Mheshimiwa Frank Gatho. Kwambĩrĩria wa kerĩ kiumia gĩkĩ, kĩama kĩa Jubilee gĩtanyĩtwo gũkorwo gĩkĩneana tigiti kũrĩ ateti arĩa maraiyũkirie ũhotani thutha wa kamĩtĩ ĩrĩa ĩrathũrimaga ahũranĩri kũruta maumĩrĩra mayo. Mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ Jeremia Kĩoni akiuga arĩa mekwamba kũneo certificate nĩ arĩa maikarĩte thĩ na kũiguithania o ene ũrĩa ũkũrirũkia bendera ya kĩama. Kĩoni augĩte kĩama kĩhũthĩrĩte njĩra ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ watho ya kũria ahũranĩri ciũria ona kana kunanĩra njũng'wa na kũiguithania arĩa marahũranĩra itĩ ici, ũndũ ũrĩa ũmenereirio nĩ aingĩ. Ũngĩenda kuga atĩ nĩ ũgwĩka nominations na andũ gũikia kura kũrĩa tũikagia ndoo-inĩ na marebe-inĩ na katoni-inĩ na kũrĩa kũngĩ, menya no wĩkire ta ũrĩa IEBC ĩkaga na ĩhũthagĩra birioni 40 nĩguo gĩthurano gĩtuĩke nĩ gĩetĩkĩrĩka na mwathiĩ igoti-inĩ maũndũ marĩa mangĩtũma kĩrũndwo makanyiha. Mbeca ta icio gũtirĩ kĩama kĩnakĩo, ona tũngĩrigwo gwĩka ũguo ta bũrũri nĩ gũthĩna tũgũthĩna. Ningĩ ũririkane atĩ gũtirĩ rũrĩrĩ thĩinĩ wa Kenya na kũrĩa matukũ ma tene rwaikagia kura gũcaria atongoria ao. Atongoria mokaga na mũbango ta ũrĩa twĩ naguo. Ũcenjia mũsimamo ũcio menaguo, andũ aya akwa nĩ tũkwaria na nĩ twarĩtie, no tũthiĩ kinya independent na nĩ njũĩ no tũkuoya kĩrĩa, no na njĩra ĩyo nĩ kuga atĩ Jubilee no ĩkorwo ĩgĩthira handũ ha magerie gũthondeka kĩama. Tũtindĩkĩrĩrio mũndũ ũrĩa tũtarenda, koguo ithuĩ nĩ twaregana na ũhoro ũcio, na ithuĩ nĩ tũroria kĩama kĩa Jubilee gĩtĩkĩre gĩkithie ithurano toguo kũrekirwo ithurano iria ingĩ. Ithuĩ ta andũ a Gĩkũyũ twĩ tayari tũcemanie irebe-inĩ tuone nũ ũgũtongoria ũrĩa ũgũthurwo nĩ Wanjikũ wa gũkũ Gĩkũyũ. Mũingĩ ũrendekithagia kũheo mweke wa kwamũrania ateti makiuga njĩra ĩrĩa ĩrahũthĩkire nĩ ya kumithia kĩama ũhotani angĩkorwo nĩ megũthing'ĩrĩrio kũneo mũtongoria ũrĩa o matanethurĩra. Hakuna mtu atakuja kutupanga. Tumechoka na kupangwa, na ndio sababu tuko hapa leo ili tuwashikilie na mtushikilie, twende pamoja, na kama hawa watu hawataketi na sisi to discuss, we negotiate, hakuna mahali tutaenda na wao. Tutasimama kivyetu na tutaendelea. Gũkĩrĩ ũguo, kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩharĩirie kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩthikĩrĩria mateta ma ũrĩa wothe ũkũigua ataiganĩire na matua ma kamĩtĩ ĩrĩa ĩrathũrimaga ahũranĩri othe na gũtigĩrĩra kĩhoto nĩ kĩaheo ũrĩa ũkũigua ahatĩrĩirio. Nĩ tũiguĩte mateta haha na harĩa hangĩ, mateta mamwe megiĩ maũndũ ma ratings, mateta mamwe megiĩ hihi andũ maikarire thĩinĩ wa panel mahana ta makũinama mwena mũna kana makenderera mũndũ mũna handũ ha ũrĩa ũngĩ, na nĩ kũrĩ na ĩrĩa twĩtaga National Elections Appeals Tribunal ĩrĩa mũndũ angĩkorwo na makaya ta macio agĩrĩire kũrehe kĩama-inĩ na ihenya nĩguo National Appeals Tribunal ĩikare thĩ mbere ya mweri 22 kana mweri 23 hau na mahote kuona wagĩrĩru wa kana kwaga kwagĩrĩra kwa ũndũ ũrĩa mũndũ angĩkorwo arĩ naguo mũgarũ na marĩa maumĩrĩra ma kamĩtĩ iria ikoretwo igĩikara thĩ. Mĩhang'o ya gũthũrima arirũkia a bendera a kĩama gĩkĩ no ĩrathiĩ na mbere kaunti-inĩ ingĩ, kamĩtĩ ya ithurano ya kĩama ĩkĩenda kũrĩkĩrĩria mĩhang'o ĩno mbere ya ihinda rĩrĩa mahetwo nĩ IEBC. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.